Then we have Lamentation chapter 3 from verses 21 and 22. Kiugo kia gai kiugete wega ati ni tondu wa tha cia gai ri nikio ithwe tutahukaga ona nikio ithwe tutathiraga ona nikio tutaninagwo ni tondu wa tha cia gai ni tha cia gai itumite tuingire mweri ni uyu ni mweri wa kirathimo ni mweri Jehova gai wa Isiraeli aguturiria mbura ya kirathimo iguru wa mawira ma moko maitu iguru wa family citu na iguru wa undu wothe meshiria maitu mangithugunda kana ngoro citu cingithugunda gwika uririkane kiugo kia ngai ni kiama kiugo kia ngai kiugite atiriri ona riria magakorwo magithugunda mioyo ine yao kana ngoro ine ciao ona meshiria ine mao ona matari marahoya ri ni ni ngona meshiria mao na ni ngamathikiriria na ni ngamahingiria ngwenda gukwira muthikiriria wakwa ati Jehova ngai wa Isiraeli ni arona methugunda ma ngoro yaku ni arona matanya maku na ni alona maundu maria wetereire gwika thini wa mwaka uyu ona mweri ni uyu wa keri na Jehova Ngai arokuhingeria thini wa ritwa rya Jesu Kristo gwenda oro riu ndiranjiriria program ino ngohoere ihoya thini wa ritwa rya Jesu Kristo Jehova Ngai wa Isiraeli arotuma maundu maria mothe wiharirie gwika ona mufango waku ukinyanire thini wa ritwa rya Jesu Kristo ndakuhoera matanya maku ri makinyanire thini wa ritwa rya Jesu Kristo na we uraiguete uritwo ni hinya ona kaigua nduri na hinya wa guthie na mbereri Jehova Ngai wa Isiraeli arokuhe hinya mweru thini wa ritwa rya Jesu Kristo ririkana kiugo kia Ngai kirauga u thini wa ifuku ria Revelation ati Jehova Ngai niwe Alpha and Omega niwe kiambiriria ona kirikiro ndahoya thini wa ritwa rya Jesu Kristo undu ucio ungienda kwanjiriria ri uranjiriria na wega wa Ngai uranjiriria na wihoke ku wa Ngai undu ria wo yo ngenda kurikiriria mweri ni uyu ri urorikiriria na hinya wa Ngai na wega wa Ngai thini wa ritwa rya Jesu Kristo.